Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai wĩ mũmomori. Wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai wĩ mũmomori. Wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai wĩ mũmomori. Wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ũguo nĩguo tũmwĩtaga atĩ Ngai wĩ mũmomori, wanamomorera ithũngũri na irĩma. Ũguo nĩguo atariĩ. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa Theophilus Television ona mũtũrũmĩrĩri we Theophila online member. Ngai akũrathime. Na we Theophilo television member, Ngai akũrathime. Ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na ndaria wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai ũkũigane. Njĩtagwo Reverend Rachel Kuria wa Gĩthirĩ, na makĩria ma ũguo nĩ honokete na ngakũũrwo na ngatherio na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo, na ngathoma kiugo kĩa Ngai na ngakĩrũmĩrĩra na ngatua matua gũikara na ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, amu we nĩ aranjĩra nĩ mũtheru, koguo nani nĩ batiĩ gũikara ndĩ mũtheru. Ngakĩrutanĩria ũrĩa Paulo aroigire, ngĩerutanĩria njĩke maũndũ marĩa megũkenia Ngai na ngerere njĩra o ĩrĩa ĩkũmũkenia. Ngai witũ akũrathime na agwĩke maũndũ mega. Ndoka gũgwĩtĩra mahoya mweri 6, ndĩti icio ciandĩkwo, mweri 6 mweri wa 10 mwaka ũyũ, kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo, nĩkuo tũgakorwo na ũngano mwamũre wa mweri ũcio 6 mweri wa 10, na nĩ tũgakorwo na igongona rĩa Pasaka kana Bathaka. Nĩ tũgakorwo tũkĩrĩa mwĩrĩ wa Jesu Kristo na tũkĩnyua mwĩrĩ wa Jesu Kristo. Na gĩtũmi gĩa tũgomane mweri ũcio 6, tũgakorwo tũgĩcemania kĩgongona-inĩ, na nĩ tũkoretwo igongona-inĩ itiganĩte. We harĩ kĩgongona kĩrĩa woimire, nani harĩ kĩgongona kĩrĩa ndoimire. Kũrĩ kũrĩa wathomaga tene, kũrĩ kũrĩa warĩ tene, na kũrĩ o kũrĩa niĩ ndarĩ tene. Na igongona icio nĩ cikaraga ikarĩria mũndũ, igongona icio nĩ ikaraga cigetia mũndũ. Nĩ kũrĩ maũndũ twekire kũu ma waganu, nĩ kũrĩ maũndũ twaririe kũu matagĩrĩire. Ĩgakorwo ihinda rĩa ihera, kũhera ti kũherithio, atĩ ihinda rĩa kũhera na kumbũra, na tũkĩrĩa kĩgongona rĩkĩo Jesu Kristo, nĩ tũgakorwo tũkĩrĩa mwĩrĩ wa Jesu Kristo, nĩ tondũ Jesu Kristo nĩ kĩgongona, na tũnyue thakame ya Jesu Kristo, nayo thakame ĩyo no kĩgongona tondũ nĩ Jesu Kristo. Tũgakorwo twĩna igongona rĩrĩ rĩa gũtũtigithũkania mĩario yarĩtio mĩũru nĩ igongona iria twathomaga. Atungatĩri arĩa marĩ aitũ rĩngĩ kũrĩ amwe marĩtie mĩario ĩtarĩ mĩega ĩgatũkinyĩrĩra, nĩ tũgakorwo tũkĩarĩria mĩario yothe na gwĩtigithũkania. Rĩgakorwo igongona rĩa gwĩtigithũkania makanitha marĩa twathomaga. Amwe mohetwo itambaya, amwe mahetwo nguo kanitha-inĩ cikarutĩrwo magongona. Nĩ tũgakorwo hĩndĩ ĩyo twĩna ihoya, nĩkĩo rĩretwo nĩ ũngano mwamũre wa Bathaka. Na Bathaka nĩ kuga nĩ gũtiga na kuoya mangĩ merũ. Rĩu tũtige igongona icio ciothe kũrĩa twarĩ, tũtige maũndũ marĩa mothe twĩkire, twambĩrĩrie gwĩka maũndũ mangĩ merũ. Rĩu tũingĩre kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Nĩ kũrĩ arĩa mohetwo nĩ ndini, marũmagĩrĩra ndini, nĩ mĩtaratara, nĩ maũndũ ma ndini, nĩ maũndũ marĩa mekagwo ndini-inĩ. Nĩ ihinda rĩa kũrekia mĩtaratara, kũrekia ũndini, kũrekia maũndũ mothe, tondũ andũ aingĩ mathĩkagĩra kanitha makaga gwathĩkĩra Ngai. Kũrekia mawatho mothe ma kanitha, tũnyite Jesu Kristo arĩ kĩo kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Koguo Bathaka nĩ kuga nĩ gũtiga tuoe mangĩ merũ, tondũ mũndũ ũroya thakame ya Jesu Kristo kũmĩnyua, oe mwĩrĩ wa Jesu Kristo aũrĩe, nĩ gũtiga atigĩte drinks iria ingĩ ciothe, agatiga kũrĩa indo iria ingĩ ciothe itagĩrĩire, arĩe Jesu Kristo na anyue Jesu Kristo. Koguo rĩgakorwo igongona rĩa kũmomora ciugo ciothe ciarĩtio njũru ci rĩera-inĩ, tondũ tũrathomirie ũhoro wa ciana cia Eli, na tũrona wega kĩgongona kĩratũtarĩria thĩinĩ wa 1 Samuel chapter 3. Kĩgongona kĩratwĩra wega Atĩ Ngai erire Samueli, Ngai egũtũra herithagia nyũmba ya Eli nĩ tondũ wa Eli kwaga kũmwarĩrĩria kũrĩ ciana ciake na ciana ciake gwĩka mawaganu, Eli akĩrega kũmagiria. Koguo ithuĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩtigithũkania na waganu wothe twekire kĩgongona-inĩ. Kiugo kĩratwĩrire atĩ ciana icio cia Eli ciĩrehereire waganu. Ithuĩ na ithuĩ nĩ tũrerehagĩrĩra waganu nĩ kũrĩa twathomaga, no rĩu nĩ tũmenyete ma nĩgetha ĩtũrute ũkombo-inĩ. Koguo gũtiramakania nĩ maũndũ maigana marĩtio kũrĩa wathomaga, nĩ maũndũ maigana wĩrĩtwo kũrĩa wathomaga, nĩ ihinda rĩa gwĩtigithũkania, tondũ ithuĩ tũretha Jesu, tũrenda Ngai, tũrenda kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma gĩthamake thĩinĩ wa mĩciĩ itũ na ciana citũ. Koguo nĩ ũgoka mũthenya ũcio wa ũngano mwamũre Friday ĩyo ya mweri 6 mweri wa 10 kũrĩa Theophilus Church Njetha-inĩ Ngomongo Marũrũi, kwambia thaa 2 cia rũcinĩ nĩguo tũgakorwo na igongona rĩu. Ngai akũrathime, ndakũhitha na thakame ya Jesu Kristo ũgĩũka, ndakũgitĩrithia na mwaki wa Roho Mũtheru, na ndahoya Ngai agũtongorie na agwĩke maũndũ mega. Kũu wathomaga mĩario ĩrĩa yarĩtio tũmĩagithie hinya, magongona marutĩtwo tũmagithie hinya, tondũ Matthew 18:18 ĩratwĩra nĩ tũhetwo hinya na wathani. Nĩ tũcemanie hĩndĩ ĩyo tũkĩarĩria igongona icio, ciugo icio ci rĩera-inĩ, tũciharaganie ciothe, na kuma hau tuoe mangĩ merũ ma kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ngai akũrathime wĩ mũthuri, Ngai akũrathime wĩ mũtumia, Ngai akũrathime wĩ mwanake, Ngai akũrathime wĩ mũirĩtu, Ngai akũrathime wĩ kana ga kahĩĩ na kana ga kũirĩtu, ona ciana iria cinda-inĩ cia manyina, ndathĩrĩria kĩrathimo. Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ igongona rĩrĩ ndarĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Friday ya mweri 6 mweri wa 10 ndaũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Igongona rĩrĩ Theophilus Church Njetha-inĩ Ngomongo Marũrũi, ndarĩtĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Andũ aku magĩũka ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Hallelujah. Theophilus TV ni murata wa Ngai. Theophilus TV ni murata wa Ngai. Toka kũrĩ we Ngai. Oh. Ngai mwene hinya, Ngai ũrĩ tha nyingĩ, nĩwe weheragia ruo. Oh. Weheragia ruo, karutorora ruothe. Nĩguo. Ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Ngai wa maithe maitũ. Weheragia ruo, karutorora ruothe. Ndakwĩhokera. Ndakwĩhokera ngoro Ndũngĩhithĩka na niĩ Ngai mũnyũmbi ndakũnengera ngoro iyũirwo nĩ maruo wĩna mũrengoro ĩno. We mwĩhokeku. Weheragia ruo. Ngai mwĩhokeku. Karutorora ruothe. Ndakwĩhokera ngoro ĩno. Ũnjehererie ruo. Mũtũrĩre-inĩ wakwa. Weheragia ruo. Njũĩ nĩ ũhotaga. Karutorora ruothe. Ndakwĩhokera ngoro ĩno. Ũnjehererie ruo. Nĩma, we nĩũhotaga. We wĩ tha nyingĩ, Ngai. Ndakwĩhokera ngoro yakwa. Njehereria ruo. Ngoro ĩno yakwa Ngai hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩ na ruo indaga ndĩthikĩire ngoro ĩtarĩ na thayũ mũcayo niĩ njayaga maithori niĩ njitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno mĩehererie maruo. El Shaddai. Weheragia ruo. Oh, Ebenezer. Karutorora ruothe. Ndakwĩhokera. Ndakwĩhokera ngoro ĩno. Oh. Ũnjehererie ruo. Igua ihoya rĩakwa. Weheragia ruo. Ei, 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 ei. Karutorora ruothe. Ndakwĩhokera ngoro ĩno. Ndakwĩhokera ngoro ĩno. Njehererie ruo. Ũnjehererie ruo. Kana wa Panueli akuĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo. Weheragia ruo. Mũrangĩri wa ngoro yakwa. Karutorora ruothe. Ndakwĩhokera ngoro ĩno. Ũnjehererie ruo. Nĩma wĩ tha nyingĩ. Weheragia ruo. Jehova. Karutorora ruothe. Ndakwĩhokera ngoro ĩno. Njehereria ruo. Ũnjehererie ruo. Ngai wakwa. Weheragia ruo. Karutorora ruothe. Ndakwĩhokera ngoro ĩno. Ũnjehererie ruo. Weheragia ruo. Karutorora ruothe. Ndakwĩhokera ngoro ĩno. Ũnjehererie ruo. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ aroneneha. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ. Gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ mathaa ma rũcinĩ, nĩ thaa 11 na ndagĩka 28 nĩ yarũgia. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Tũraira na thayũ wa Ngai, na twarahũrwo na thayũ wa Ngai. Ndinamenya kũrĩa mĩmero ĩyo ĩrenda gũthiĩ, no Ngai no mwega. Na hinya wa Ngai ũgakorwo ũrĩ igũrũ ritũ maũndũ-inĩ mothe, na thayũ wa Ngai witũ ũgakorwo ũrĩ o hamwe na ithuĩ. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa ũtungata wa Ngai, ũtungata ũrĩa ũgũkenia Ngai mahinda marĩa tũrĩ, no ti ũkenie kĩrĩndĩ, ũtungata ũrĩa ũkũgocithia Ngai matukũ-inĩ marĩa tũrĩ, no ti kwĩgocithia, ũtungata ũrĩa ũkwambararithia rĩtwa rĩa Ngai witũ, no ti twĩyambararie. Wĩ karibu sana nĩgetha tũtungate Ngai ũyũ na tũine rwĩmbo rwa toria tũrĩ hamwe ithuothe. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Wĩ mwagĩrĩru we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Wĩ mũigua tha we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ũtũhotanagĩra mahinda-inĩ mothe nĩ tondũ wĩ Ngai witũ. Ũtũririkanaga na ũgatũiguĩrĩra tha na ũgatwarana hamwe na ithuĩ ng'endo-inĩ citũ ciothe. Ti itherũ we wĩ Ngai. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe rũcinĩ rũrũ na thakame theru ya gatũrũme na thakame theru ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũthambie na ũtherie na thakame ĩrĩa ĩtheragia mehia ma andũ aku Ngai. Ririkana kĩgongona gĩkĩ Mwathani, ririkana wĩra ũyũ. Ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Maririkane no mathambie no matherie no mahotanĩre Ngai. Mathambie no matherie na thakame ya gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩranyũrũrio mahinda marĩa tũrĩ, thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndũgatũcirithĩrie maũndũ marĩa tũiguĩte na matũ maitũ Mwathani, mategũkũgocithia na mategũgũtĩithia. Ndũgatũcirithĩrie maũndũ marĩa tuonete na maitho Mwathani, tũkona mĩhianano ĩkĩambarario na ĩgĩtheremio. Tũrekere Mwathani, mũiguĩre-inĩ ona muonere-inĩ wa maũndũ tũrekere Ngai witũ. Nĩ tũmenyete tũtũrĩte thĩ ĩ mehia, thĩ ĩ mawaganu maingĩ na thĩ yambararagia mĩhianano, na thĩ ĩnyũrũragia rĩtwa rĩa Jesu witũ. Ngai wa igũrũ tũhotanĩre. Nĩ gũkĩrio wokĩririo nĩ arutwo mahinda marĩa wakomete gatarũ-inĩ wĩ toro, rĩrĩa ũgwati wokire na rĩrĩa ũgwati wonekanire. Ngakena na ngagũtĩĩa na ngakũgoca nĩ tondũ wagucĩtie muto nĩgetha ũkome. Ngakwambararia mũno Ngai wa igũrũ nĩ tondũ warahũrwo nĩ arutwo aku nĩ warahũkire, na warahũka mbara ĩrĩa yarĩ iria-inĩ ĩgĩthira. Warahũka ũru ũrĩa warĩ iria-inĩ ũgĩthira. Warahũka huho na makũmbĩ iria ciarĩ iria-inĩ igĩthira. Ti itherũ we wĩ Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ũguo ona ũkĩnyũrũrio mũhuro wa riũa ndũrĩ toro. Ona ũgĩcambio mũhuro wa riũa we ndũkomete. Nĩ warahũkire. Ona gũkĩrumanwo irumi njũru nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku, we wĩ Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mwene thayũ na mwene riri na mwene ũhoti. Mwene gũkirĩrĩria, wĩrutĩre wĩra arĩ we. Wĩyũrĩrie maũndũ-inĩ mothe arĩ we. Nĩwe twĩhokeire wĩra waku Ngai. Jesu kĩgongona gĩtheru wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu na wĩ Ngai ũtangĩcenjia na ũtangĩgarũrũka. Icio ingĩ ciothe ti Ngai, nĩ ngai cia mĩhianano. Onania hinya na ũnene waku, we mũhoreria wa makũmbĩ. We mũhoreria wa huho, onania hinya na ũnene waku. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ithuĩ tũtigwetha ngumo kũrĩ kĩrĩndĩ gĩa thĩ. Tũtigwetha igweta kũrĩ andũ arĩa mendete igweta. Ngumo na gĩtĩo cia thĩ nĩ tũcigĩte thĩ nĩ tondũ wa ũbatithio wa Roho Mũtheru. Ngumo na gĩtĩo cia thĩ tũtirĩ nacio, tũticikuĩte ciande-inĩ citũ, tũkuĩte kiugo gĩaku. Ngumo cia thĩ nĩ ithiraga, itĩo cia thĩ nĩ ithiraga, no kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩthiraga. Ũguo we wĩ Ngai. Nĩ ndakwambararia mũno we Ngai witũ. Nĩ ndakũgoca mũno we Jesu witũ. Nĩ ngũkumbũra gũkũ thĩ nĩgetha onawe ũkanyumbũra igũrũ. Ũguo nĩguo njĩtĩkĩtie. Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhanda wĩtĩkio-inĩ waku. Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhanda kiugo-inĩ gĩaku. O mũndũ nĩ eke ũrĩa ekwenda, na ũrĩa ũngĩ nĩ oige ũrĩa ekwenda, no gũtirĩ iru rĩtegũturio mbere ya Ngai witũ. Gũtirĩ ũgũtũũra muoyo, ithuothe no tũrĩkoma, no Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ ũrĩa twĩhokete, na ithuĩ tũrĩ ũrĩa twĩtĩkĩtie atĩ we nĩwe Ngai witũ. Rĩrĩa tũkuĩte ona rĩrĩa twĩ muoyo wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩrĩa tũkomete ona rĩrĩa twarahũkĩte wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengiũ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa mabũrũri ma na nja. Aya makwĩhokete na magakwenda na mana roho rũa mbara cia kiugo gĩaku. Kiugo gĩaku gĩtirũagĩrĩrwo nĩ kĩrũagĩrĩra, kiugo gĩaku gĩtiũragĩrio nĩ kĩyũragĩria, kiugo gĩaku gĩtihingĩrĩrĩkaga nĩ kĩyethagĩra njĩra. Ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩ thengiũ Mwathani. Hinya ũyũ tũretĩĩa naguo wa mwĩrĩ no ũrĩharũrũka, na ikonde ici no irĩrĩkia kwĩha. Na tondũ wĩ Ngai, nĩ thengiũ nĩ kũhe ũguũrio ndungata yaku Ayubu, atĩ mwĩrĩ ũyũ ũiyũrĩtwo nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri, ũguo kĩmwĩrĩ gĩkĩ ona twetĩĩa nakĩo nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri. Ona rĩtwa rĩaku rĩanyũrũrio Mwathani, no igunyũ na ngũmba cia tĩri irakũnyũrũria. Ona wamenwo na wathũrwo, no igunyũ na ngũmba cia tĩri irakũmena na igagũthũra. Ũguo itirĩ ũndũ itariĩ na itirĩ ũndũ ihana. Wĩ Ngai mwagĩrĩru na wĩ Ngai mũthingu. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩkĩo ndakũnenehia. Thereria kĩgongona gĩkĩ na ũnyamũkĩre na ũnyamũrĩre kĩo, tondũ nĩkĩo kĩgongona kĩrĩa njũĩ gĩaku. Ndũkanareke ndutane matũhũhũ. Ndũkanareke ngorwo ndĩ haha ngenie andũ. Ndũkanareke njarie mũgambo wa kĩrĩndĩ. Ke njarie mũgambo waku na ngorwo ndĩ haha ngũkenie na ngũtĩithie na ngũgocithie. Andũ aya no ũngĩmomia mbaru nĩ mĩtheko gũtirĩ kũndũ mangĩkũroria. Andũ aya ũngĩmakenia gũtirĩ ũndũ mangĩgwĩkĩra mũnene. Wendo wa mũndũ agũtigagĩra kaburi-inĩ na ihũmba rĩa tĩri na mahũa agagũkinyia mũthia. No we nĩ ũthiaga na mbere na wĩra igũrũ rĩa mũndũ waku. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona gĩa ũtheru. Nĩ thengiũ Jesu mũthamaki wa thamaki. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, nĩ ndakũnenehia mũno. Ndakũgooca mũno we ũiyũrĩte gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. We ũratoririe gĩkuũ na kwa ngoma. We ũramethũrire tũtembe. We ũtoranĩtie mbara ciothe cia mũhuro wa riũa cia thamaki a thĩ. Na ũgatorania matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesu witũ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na nĩ ndakwambararia mũno na ndagũtũgĩria mũrĩithi mwega. Kĩrĩra gĩa thĩ ndigũkĩenda kĩrĩa gĩthugundagwo nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu. Ngwĩrirĩria kĩrĩra gĩaku gĩ giki na ndiĩgarũrũka meciria. Ona ngoro nĩ ĩtuĩte matua mega na marũmu ma kũrũmĩrĩra kĩrĩra gĩaku. Gwĩ thĩna kũrĩ gĩkeno kũrĩ nduma kũrĩ ũtheri we wĩ Ngai. Ngai ici ingĩ ciothe ti Ngai. Ngai cia mĩhianano ti Ngai. Ngai cia ũndũire ti Ngai. Ona ũndũire wa Ũyahudi ndwakũmakirie. Ũyahudi wa Akorosai ndwakũmakirie. Ũyahudi wa Mũroma ndwakũinainirie. Ngai wakwa mwathani wakwa, Ũyahudi na Roma matiakũinainirie. Nĩ thengiũ. Nĩ thengiũ. Theria meciria ma andũ aya. Aya tũnyitanagĩra nao mũthenya na ũtukũ. Theria ngoro ciao. Theria mĩĩrĩ ĩno na thakame yaku ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ acenjagia na ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ agarũrũkaga. Ngai ũtarũagĩrĩrwo, Ngai wĩrũagĩrĩra. Ngai ũtoragĩrio, Ngai wĩyũragĩria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mwathani. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai witũ. Nĩ ndakũinamĩrĩra. Ndikũinamĩrĩra Ngai cia thĩ. Ngũinamĩrĩra Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Ndikwĩnyihĩria Ngai cia itonga na nene na andũ arĩa marĩ igweta. Ngwĩnyihĩria Ngai ũyũ ũtarĩ hĩndĩ acenjagia ona kana akagarũrũka. We wĩ Ngai. Nĩ thengiũ mwathani. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ. Nĩ thengiũ Jesu witũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ kanitha wa Theophilus Church. Ũyũ ũgeretie gũkinyangĩrĩrio thĩ nĩ ahoi mĩhianano. Ũyũ ũgeretie gũkinyangĩrĩrio thĩ nĩ arĩa marenda gũcain makorwo no. Nĩ ndagũtĩĩa we ũconoraga Hamani. Nĩ ndagũtĩĩa we wambararagia Moridekai. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ. We ũconoraga andũ arĩa megũthaga gĩthũri makona tarĩo. Na rĩrĩa ũkeyona wĩ mũndũ kũrĩ ũgakorwo wĩ kĩndũ hatarĩ. Thege thege tĩri kĩndũ gĩa kũbutha. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai mũtheru. Ithuĩ ti ngumo twethaga. Ithuĩ ti indo twethaga. Nĩ ũthamaki wa igũrũ twĩriragĩria. Nĩ thengiũ Ngai. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa mohoretwo. Arĩa mohoretwo marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Narĩo gũtũteithia kuohora rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rĩtwa rĩaku rĩroambarara mũno. Ndeiga harĩ we ngĩkwĩra ĩtĩkĩra kũhũthĩra mahinda maya ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ndingĩriganĩrwo nĩ kũnengera na ndungata na ngombo ya wĩra waku Bishop Lecho Wangari. Moko-inĩ maku. Nĩ orotetwo nĩ moko maingĩ, nĩ arĩrĩirwo nĩ tũnua tũingĩ, nĩ ecirĩirio nĩ meciria maingĩ, no we wĩ Ngai wa ũhotani. Tuĩkanĩria meciria-inĩ ma imaramari, tuĩkanĩria mĩarĩrie-inĩ ya tũnua tũrĩa tũtũrĩku. Ngai kĩgongona kĩa ma tuĩkanĩria nginya moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ hinya, ũreke mome. Nĩwe warĩ na mũthamaki Jehoshafatu, kĩmwĩra Jehoshafatu, mbara ti yaku, niĩ nĩ ũhotani ngũkũnengera. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Twanengera na ndungata ĩno moko-inĩ maku, gariũrana na arĩa maragariũrana nake. Gũtirĩ macindano-inĩ arĩ, gũtirĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ arĩ, ti ũingĩ wa andũ aretha, araria ũhoro wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, na ũguo nĩguo kũrĩ. Icirĩro-inĩ rĩa mũndũ mũthingu nĩ ũkoragwo ho, ũguo wĩ Ngai ũrũagĩrĩra ũthingu, wĩ Ngai ũrũagĩrĩra ũtheru, wĩ Ngai ũrũagĩrĩra ũhotani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa, mwathani wakwa, gariũrana na arĩa maragariũrana nake. Na tondũ ndũtoragio nĩ mbara, Jehova wĩgocithie, wĩonanie Ngai, tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũtugi, tondũ wĩ mũigua tha na wĩ mwĩhokeku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa me hitho-inĩ ũguũrĩtie, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo iria ũrekereirie kũrĩ andũ aku. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩroneneha mũno. Ndamũhitha andũ atangĩkinyĩrĩka nĩ Shaitani, ndamũhitha handũ atangĩkinyĩrĩka nĩ ndamathia, ndamũhitha handũ atangĩkinyĩrĩka nĩ mũcukani. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya gatũrũme, na ndekĩra ũira wa ũtorania tũnua-inĩ twitũ o na kanua-inĩ gake. Ũmũtoranĩirie na ũmũrũĩrĩire na ũkamũhotanĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndekũhoithio mĩhianano nĩ thĩ, ndekũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ hinya na igweta, ekũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na nĩkĩo tũkwendete, na nĩkĩo tũroiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Nĩkĩo tũroiga wĩ mũhotani, wĩ mũhotani, wĩ mũhotani. Mũrũi mbara cia thĩ nĩ ndakwĩnyihĩria, nĩ ndagũtũgĩria. Wĩ ũtoragia mĩhianano yothe, wĩ ũtoragia wara wothe na mwĩtĩo wothe, wĩ ũtoragia ũhinga wothe, nĩ ndakũinamĩrĩra. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtheru. Kanitha wa Jesu Kristo wĩ moko-inĩ make, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Nĩ ũkũrora thauti ĩyo DJ. Ah, rekei twĩhoke thakame ĩno ĩtheragia. Nĩ rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ Pastor Monica. Ah, ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 31 na nĩ tũrathomire na no tũthomete. Ngwenda tũingĩre kamũra-inĩ ga gatatũ tũthiĩ na mbere. Jeremia 31 verse 3 nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku ritũ rĩa Jeremia. Na nĩ kũrĩ mũndũ ũrangunyĩirie aranjĩra atĩrĩrĩ, ibuku rĩrĩ nĩ rĩarahũrĩte maũndũ maingĩ mũno, nĩ rĩarahũrĩte mbara nyingĩ mũno, nĩ rĩarahũrĩte maũndũ mangĩ ataraerewa nĩ ma mũthemba ũrĩkũ, tondũ we nĩ arĩbuatĩte wega na agĩkinyĩte hau tũkinyĩte. No arora akona nĩ rĩarahũrĩte maũndũ maingĩ. Na nĩ ndĩramwĩra gũtirĩ mũndũ wambagĩrĩria gũthoma kiugo kĩa Ngai, ona ũngĩambĩrĩria kĩambĩrĩria gĩkaga mbara. Bwana asifiwe sana. Na gĩtiagaga mbara. Ona andũ aingĩ arĩa manarĩkia gũthoma kiugo gĩkĩ makĩnyitaga ũrĩa kĩroiga, kĩanamarũrĩra. Ũguo ti ithuĩ a mbere kũrũrĩrwo nĩ kiugo gĩkĩ. Na niĩ nĩ ngoragwo ngĩmenya na ngakorwo ngĩtaũkwo. DJ iganania volume ĩyo mwena waku nĩguo wĩna thĩna, nĩgetha aya matige gwĩkĩra kĩrĩa volume yothe. Na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ megũka wega, na no nginya tũthiĩ na mbere. Nĩ rũgendo, na nĩ ndamwĩrire tũkĩambĩrĩria gũthoma kiugo kĩa Ngai, rũkoragwo arĩ rũgendo mwambĩrĩria. Na ngĩmwĩra nĩ rũgendo rwĩna mathĩna, nĩ rũgendo rwĩna maruo, nĩ rũgendo rwĩna igenyo, rwĩna maũndũ matiganĩte, nĩ rũgendo rũru, rũritũ, no rũhũthaga tondũ rwĩna Ngai. Rũhũthaga tondũ wambĩrĩria rũgendo rũrũ na Ngai. Rũhũthaga tondũ wambĩrĩria rũgendo rũrũ na ũtatũ mũtheru. Otherwise, ũngĩambĩrĩria wĩ wiki nĩ rũritũhaga na nĩ rũru mũno. Njĩra-inĩ kwĩna marurumĩ, kwĩna ngwa, kwĩna heni, kwĩna marima, kwĩna njũĩ, kwĩna heho, kwĩna riũa, kwĩna kũmakio nĩ nyamũ ndĩani. Ũguo rũkoragwo arĩ rũgendo. Na ũngĩthoma maandĩko ma anabii arĩa major, anabii arĩa nene, na nĩguo magĩtagwo, ũrĩkie gũthoma ibuku rĩa Jeremia, ũrĩkie gũthoma ibuku rĩa Isaia, ũingĩrĩre ũguo Samueli, Danieli, nĩ marĩ ũgĩ mũingĩ mũno na ũmenyo mũingĩ mũno. No nawe wĩharĩrie tondũ ũgĩ ũcio no nginya ũrĩhĩre thogora, na no nginya ũũmenye harĩa umĩte nĩ haritũ. Ũguo nĩ wega, nĩ tondũ andũ no marathiĩ magĩtaũkagwo makamenya kuma twambĩrĩria rũgendo rũrũ, kuma twambĩrĩria ũtungata ũyũ wa gũthoma kiugo kahora kahora, tondũ Caitani ndetĩkagia atĩ andũ a Ngai no mone ndagĩka ithano cia gũthoma kiugo kĩa Ngai. Mũngĩona ndagĩka ithano ikũmi, ĩkoragwo arĩ mbara. Nake mũhotani witũ Jesu Kristo ahotanire tene. Ithuĩ tũtirabatara gũtinda tũkĩrũa, tũrabatara o kũrũgama wega njĩra-inĩ cia Ngai, tũrabatara o kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Reke tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 31 verse 3. Nake Jehova anyumĩrĩire kũu kũraya akĩnjĩra ũũ, ti-itherũ Ngwendete wendo ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Nĩ tũrathomire na ũraigua wendo ũrĩa Ngai witũ akwendete naguo nĩ wendo ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Bwana asifiwe sana. Na ĩra Ngai na thauti nene nĩ thengiũ Ngai nĩ kũnyenda. Tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ na nĩ kũrĩ mũndũ Bibilia ĩkonbamĩte atĩ ningĩ niĩ nĩ Jehova ndendete. Nake mũndũ ng'ania ngamũmena, nĩ ũkũnjĩra nũ? No we wendetwo nĩ Ngai, igĩrĩra guoko gwaku kwa ũrĩo gĩthũri wĩre Ngai nĩ thengiũ tu nĩ kũnyenda. Tondũ ona ũngĩrora biũ biũ Ngai nĩ akwendete. Ona ingĩrora biũ biũ Ngai nĩ anyendete. Niĩ nĩ niĩ itekaga ũrĩa Ngai arenda. We nĩwe ũtekaga ũrĩa Ngai arenda. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nake Jehova aanyumĩrĩire kũu kũraya akĩnjĩra ũũ, Ti-itherũ ngwendete wendo ũrĩa ũtũũraga tene na tene, tondũ ũcio no ngirĩrĩirie gũgwĩka maũndũ ma ũtugi. Nĩtũrathomire ũhoro ũcio, Bwana asifiwe sana, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ kiugo gĩkĩ ũtugi nĩ kĩraneneheirie andũ makĩria ma ũrĩa ndĩreciragia kũringana na messages, na kĩranenehera andũ meciria-inĩ mao, kĩranenehera andũ ngoro-inĩ ciao, na kĩranenehera andũ, na ndinamenya kana DJ nĩ arakĩ highlight-ire, nĩkĩo kĩrabatiĩ gũikio TikTok, na ũguo nĩguo ndĩroigire, o kiugo kĩrĩa ndagweta nĩ kiugo kĩa o mũthenya, gĩkarengagwo na gĩgaikio TikTok, ndinakĩona, ũguo nĩ ngũtuĩria ũhoro ũcio. Bwana asifiwe sana. Ũngĩmenya Ngai nĩ akwendete, ndũbatiĩ kũmaka. Ũngĩmenya Ngai nĩ akũririkanĩte, ndũbatiĩ kũmaka. Ũngĩmenya Ngai nĩ atwaranaga nawe, ndũbatiĩ kũmaka. Bwana asifiwe sana. Na ũhoro ũcio wa ũtugi wa Ngai nĩ ũratheremirie andũ mũno meciria-inĩ, na rĩratuĩka ihoya rĩa andũ aingĩ a Ngai, na rĩratuĩka ihoya na rũratuĩka rwĩmbo. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio nĩguo ũngenagia. Kiugo kĩa Ngai kĩngĩario, andũ makĩnyite na makĩrũmie, ona gĩkĩhũthũ atĩa, tondũ kiugo ũtugi-rĩ, kiugo ũtugi nĩ kiugo tũmenyerete, no njĩra ĩrĩa Ngai aratwarĩirie nayo ũhoro wa ũtugi ũratũma andũ aingĩ mũno mũno mahingũke meciria. Na nĩ ndĩrandĩkĩirwo message nyingĩ mũno ona gũtuĩka ira ndinakĩhũrĩrwo gathimũ. Andũ moimagarĩte atĩ tumagarire twathiĩ twatũngana na ũtugi wa Ngai. Ti itherũ ũcio uma ũtugi wa Ngai. Tumagarire twetĩkia Ngai witũ nĩ atwendete. Tondũ nĩkĩ? Maũndũ marĩa nyonire ndinetĩkia. Nyumagarire ndĩretereire gũtorio, ndĩrakora ndirĩ mũtorie. Ndĩrakora Ngai nĩ anyendete ndĩna ũtugi wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ira nĩ ndĩratũnganire na andũ maigana ũna, na andũ matanyihĩire ana mena mũrimũ wa cancer. Sorry to say, na nĩ andũ very young. Nĩ andũ anyinyi. Waigua ngĩkwĩra nĩ andũ anyinyi, nĩ andũ anyinyi. Na rĩrĩa tũrarĩ nao kũrĩa njatha-inĩ, nĩ tũrahoire ihoya rĩa ruo. Na ndĩramera ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩkũhĩtũkaga, ũtugi wa Ngai ũkorwo igũrũ rĩanyu. Na rekei ndĩmwĩre ariũ na arĩ a Ithe witũ, rĩrĩa ndaingĩra wabici njatha-inĩ, ndũnganaga na andũ aritũ. Mũndũ ũrarora ũkona mũndũ ũcio nĩ andicavĩte kũiguĩrĩrwo tha. No ũngĩmũrora ũrũgamĩte, arũgamĩte ũguo, no ũmũhe mwana. Mwaria na mũndũ ũkaigua ũritũ ũcio nĩ mũingĩ, thĩna ũcio nĩ wakĩra. Na to mũrarutire ũira, ndĩraigua tha nyingĩ mũno. Tondũ nĩ hĩndĩ akĩambĩrĩirie process. Aranjĩra njuĩrĩ ĩno yothe ũrona nĩ ĩkũgwa thĩ. Na aramĩmunya ũguo. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wĩ ruo, ũkĩona nĩ mũndũ ũramenya, nĩ mũndũ mũnyinyi, nĩ andũ anyinyi, na andũ ana ti anyinyi mokĩte ithaa rĩmwe nĩ ũndũ wa mũrimũ wa cancer. Ti, ti andũ ao o enyewe, andũ anya, andũ ana ti anyinyi. Nĩ ndĩraiguire kwĩnyihĩria Ngai mũno, na nĩ tũkĩhoete na tũgetĩkia Ngai nĩ ekũrekereria ũtugi wake igũrũ rĩa andũ acio, na ndirĩ na nganja. Bwana asifiwe sana. Mũthuri ũmwe aranjĩrire onake njuĩrĩ ĩno yothe ũrona nĩ ĩgũitĩka. The same case na, na matirarĩ hamwe. Ĩno njuĩrĩ ũrona nĩ ĩgũitĩka. Ĩno. Wona wokĩra rũcinĩ wĩna hinya wa Ngai, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ĩra Ngai nĩ thengiũ. Nĩ nyingĩraga wabici ũguo rĩmwe ngareherwo ibataro tondũ rĩu andũ andũ nĩ mathiĩte makĩnyitaga ũhoro wa Ngai wega. Na ũkona mũndũ ũcio nĩ etĩkia. Na ũkona mũndũ ũcio nĩ anyita ũhoro ũcio. Mũtumia ũmwe ũrokĩte na kana aranjĩrire niĩ ndirĩ ũtugi ũngĩ ngwenda tondũ na mwana ũyũ ndiramuongithia. Mwana ũyũ ndiramuongithia tondũ wa mũrimũ. Ena mwaka na mĩeri na discoverirwo thutha wa kũgĩa mwana akĩtwo mathĩna tũingĩ. Bwana asifiwe sana. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, wona wokĩra wenogora ũguo, ũkamenya nĩ ũtugi wa Ngai. Wona wokĩra wahota kwĩribariba ũguo, ũkamenya nĩ Ngai ũkwendete. Nawe wĩna thĩna ti kuga Ngai nĩ agũthũire. We wĩna mũrimũ ti kuga Ngai nĩ agũthũire. Ngai witũ nĩ akwendete. Bwana asifiwe sana. Ũguo rekei twĩtĩkie Ngai witũ ũguo aroiga gũtwenda nĩ atwendete. Na Ngai witũ atũhotanĩre. Atĩ nake Jehova anyumĩrĩire kũu kũraya akĩnjĩra ũũ, Ti-itherũ ngwendete wendo ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ti-itherũ ngwendete wendo ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũcio no ngirĩrĩirie gũgwĩka maũndũ ma ũtugi. Reke Ngai athiĩ na mbere na gũtwenda, na ithuĩ tũthiĩ na mbere na kũmwenda. No ũtugi ũyũ wa Ngai witũ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ũtũkinyĩrĩre. Ũtugi ũyũ ũtũkinyĩrĩre. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya kana, na nĩngacoka gũgwaka nawe ũikare ũrũmĩte, we mũirĩtu ũyũ mwarĩ wa Isiraeli, ningĩ ũcoke kũgemio ũhũrĩrwo ihembe na ũcomoke rwĩmbo-inĩ rwa andũ arĩa mabarĩrĩire maũndũ ma gĩkeno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai aroiga nĩ egũgwaka. Nĩwona kũu wakũkĩte? Nĩwona kũrĩa njakũkĩte? Ngai nĩ ekũnjaka. Nĩwona kũu ũtharĩtie ũkagwa thĩ biũ? Nĩwona kũu ũingĩrĩtio ũgataranĩrio gatagatĩ-inĩ na andũ arĩa Ngai arenda ũtaranĩrio nao? Rĩtwa rĩgatharũka, rĩtwa rĩgathũka, Ngai nĩ egũgwaka. Nĩwona indo icio ciaku ihurunjũkĩte? Ona ũkona onawe nĩ wakinya mũthia, Ngai nĩ egũgwaka. Na mwaka ũrĩa Ngai egũgwaka ũgũikara ũrũmĩte. Mwaka ũrĩa Ngai egũgwaka, egũgwaka mwako mũrũmu. Ĩtĩkĩra gwakwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ĩtĩkĩra gwakwo nĩ Ngai. Atĩ na nĩngacoka gũgwaka. Nĩngacoka gũgwaka. Nawe ũikare ũrũmĩte, we mũirĩtu ũyũ mwarĩ wa Isiraeli. Ngai nĩ atwake mwako ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ. Ngai nĩ atwake mwako ũhotani-inĩ. Na tũikare tũrũmĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tũikare tũrũmĩte wega ũhoro-inĩ wa Ngai. Andũ nĩ mahũrĩtwo na mĩnoga mĩũru mũno. Na roho wa ũgũta ndakwĩrire nĩ caitani ũrehage. We mwenyewe akakũrehera roho wa ũgũta. Mwaka ũrĩa tũrakwo na mwaka ũrĩa tũgwakwo, rekei tũikare tũrũmĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũndũ atĩ ona twahũrwo na roho wa ũgũta tũtikũgũtara. Ona twahũrwo na roho wa rũthũro tũtiĩthũra andũ. Ona twageria gũthigithwo tũtiĩthigithĩka tondũ nĩ tũrũmĩte wega. Ona twagerio gũthinĩkanio tũtiĩthinĩkana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ nĩ twakĩtwo mwako mũrũmu. Ona mĩrimũ yoka mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ tũtigũkua ngoro tondũ nĩ twakĩtwo mĩako mĩrũmu. Ona huho cioka, ariũ na arĩ ithe witũ, tũtiĩmakio nĩ huho icio tondũ wa kĩ? Tondũ wa mwako ũrĩa twakĩtwo nĩ mwako mũrũmu. Mwarĩ wa Sayuni akerwo nĩ gũcomoka agacomoka rwĩmbo-inĩ, nĩ gũcomoka tũgũcomoka ikeno-inĩ, tondũ mwako ũrĩa twakĩtwo nĩ mwako wa kũgocithia Ngai. Na kũrĩa wonaga ta ũtangĩkinya nĩ ũgũkinya, Ngai nĩ akũhingũrĩire njĩra, tondũ mwako ũrĩa Ngai agwakĩte nĩ mwako mũrũmu. Bwana asifiwe sana. Ndacereirwo nĩ andũ a biacara maigana ũna kuma Gĩkomba. Athuri atano ũguo makĩnyitana na atumia ao makiuga nĩ mekũnjerera kanitha-inĩ. Na marehirwo nĩ ũmwe wao ndarathimĩte akĩendia mbũrũti ciĩtagwo nati. Ĩĩ icio. Rĩu nĩ arakĩririkanaga na akoiga nĩ ngũcoka o harĩa ndarutire ũhoro ũyũ. Niĩ ona ndiramũririkanaga ona hũra thimũ akanjĩra nĩ ng'ania ngamwĩra ĩĩ Ngai akũrathime tondũ nĩguo andũ makĩgwetaga nĩ ngwendaga gũgoka mũthenya mũna ĩ na nĩ ngwendaga gũka na mũtumia wakwa na ndĩna mũrata ũmwe ngagĩciria hihi no ũrĩa andũ magĩũkaga kanitha na ndũngĩkĩgiria mũndũ gũka kanitha ĩhĩ ona ngwendaga gũkuona tũrĩ wabici ngaigua ngoro yakwa thĩinĩ nĩ yetĩkĩra thamiri yakwa ĩngĩtĩkĩra ndikoragwo na thĩna Bwana asifiwe sana. Magĩgĩũka nĩ ndamakirio nĩ ũira wa athuri acio atĩ matũnganaga nduka-inĩ ya mũthuri ũcio makahoya. Ũmwe aranjĩraga tondũ nĩ ndonaga ũyũ tena keneni ka Ngai hanini. Rĩu nĩ tuonaga atĩrĩrĩ biacara ici citũ twaga gũcihoera rĩ nĩ igũthira. Na tũtirĩ na mbeca, tũtingĩheo mbeca rũni mabengi tondũ tũtirĩ na akaunti ti njega, nĩ tũnyitanire nĩ tũrenda biacara, no ũyũ nĩwe wokire kũrĩ we ũkĩhoera wĩra wa moko make, okire na na ndĩraririkanire mbũrũti na tũindo tũu twa hardware, ngĩrigwo ĩ kaĩ nao andũ me maũndũ ĩ. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra ici coka onacio ũthiĩ wendie ũcitukanie na indo iria ingĩ ciĩ nduka-inĩ. Rĩu nĩ magĩtũnganaga hwainĩ hwainĩ na rũcinĩ makahoya nduka-inĩ ya mũndũ ũmwe. Na ndũkanone andũ mena maũndũ manene wĩcirie matiũĩ Ngai. Ti othe matoĩ Ngai. Andũ mena maũndũ manene mũno metigĩrĩte Ngai. Ngai ti wa athĩni tu ũrĩa andũ meciragia, tondũ rĩngĩ meciragia Ngai nĩ wa mũthĩni na gĩtonga kĩrwaru. Ĩhĩ, andũ nĩ mendire Ngai na mena indo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu marakĩrutaga wĩra, ithuĩ tuokaga haha gatuka-inĩ ka mũthuri ũyũ, tũkahoya tũnyitanĩte moko Ngai atũteithie, Ngai atũririkane. Ona nĩ twaremagwo nĩ kũhe atumia aitũ tigiti moke maikare wĩra-inĩ ũcio. No rĩrĩa twerirwo nĩ wahoera mbũrũti, anga ndũĩ, anga ndũĩ, tũindo twa hardware, Rĩu tuigire icio tũtigũciamba tũtikwamba gũciendia mationaga ciagĩrĩire nĩ kwendio na nĩ ũĩ nĩ ũngĩkorwo nĩ mũndũ atoĩ harĩa ũrutĩte ũhoro ũcio no oige mbũrũti icio nĩcio cia mĩhianano kĩo tũgũciga handũ tũkeraga Ngai indo iria tũrendia nĩ ta ici na nĩ ndathime nĩ ndathime Maroiga nĩ ndathime nĩ ndungata yaku. Ngai tũrathimĩre cuma ici ndathime. Hĩ, na wĩtĩkio, wĩtĩkio nĩ kĩndũ kĩa bata. Ngai tũririkane, Mwathani arogocwo. Na tũgĩkĩaria nao mũno maũndũ maingĩ. Mũndũ ũcio no egũka ona itekũmenya, Kawangware, ngatangatha, andũ moe passport. Akiuma Kawangware athire akĩihũragia passport akiuga ĩno nĩ ya gũthiĩ China kũgĩra indo ciakwa na ndarĩ ona teni. Nĩ wĩtĩkio atĩ ona igana rĩa kũiganithia kũrĩha passport cyber-inĩ etirie mũratawe tondũ ndarĩ. Bwana asifiwe sana. No hĩndĩ ĩyo mokĩte mokĩte kũnjĩra tuoka gũkwĩra nĩ kũrĩ Ngai. Twakĩte kũna, ngari citũ nĩ ici, ciana citũ nĩ ici, atumia nĩ aya, no tũtikuma Ngai-inĩ ũcio. Na gĩkomba tuonekaga ta tũrĩ akĩgu tũkĩhoya. Kũrĩa kũngĩ tuonekaga ta tũrĩ akĩgu tũkĩhoya. Mwathani arogocwo. Ngai angĩtua gũgwaka mwako mũrũmu, agwakaga mwako ũtegũtharũka. Agwakaga mwako ũtegũtharũka. Nĩ ndirikanaga mũtumia ũngĩ wahingagĩrwo nduka harĩa Nyamakĩma. Agĩthaitha mũno. Akĩnjĩra nduka yakwa nĩ yagĩa na thirĩ mũnene. Na nyendagia cereals. Na ndirahota kwĩrehera ona ngũnia ĩmwe. Rĩu ona njoyaga cia andũ ngendia. Nĩgetha ndigagĩikare mũciĩ. Akĩnjĩra ndagũthaitha kinyithia tu magũrũ makwa haha, magũrũ maku haha, ũgerere haha wĩra-inĩ. Na no okaga kanitha ona monthly prayers. Ngĩmwĩra nĩ ngũka, no ndũkanjĩre rĩrĩa ngũka. Ũreke roho wa Ngai arie rĩrĩa ngũka. Tondũ ndahota gũka ngorwo ndirĩ na kĩrathimo gĩaku. Ndahota gũka ngũmĩrie ũhoro biũ, reke Ngai athane. Mwathani arogocwo. Na no gwakinyire hĩndĩ ngĩmenya nĩkĩ ndethaga na kũu. He indo ndethaga kũu Nyamakĩmĩo. Niĩ nĩ ndĩgũragĩra indo ciakwa, nĩ ndĩricocagĩra indo. Ndiendaga gũtũmana tondũ broker nĩ ciaingĩhire kũrĩ andũ, no ti othe. Rĩu nĩ tũgĩthiĩte tũkĩgĩaga na andũ ega, andũ mũrehoka. Ngĩgũra extension ndagũraga cia ngwĩciria ciarĩ cia studio. Ndũgamĩte nĩguo ndaririkanirio nduka ya ng'ania rĩ ĩ harĩa kĩanda ĩrĩa ya Syria. Oh, ngĩrĩkia kũgũra indo iria ndagũraga ngĩikũrũka. Ndakorire o hĩndĩ ahingũra enyitanĩirie ũguo. Rĩu rĩ ona andũ nĩ maregire kũmũhe mboco, andũ nĩ maregire kũmũhe mbembe, andũ nĩ maregire kũmũhe indo cia kwendia tondũ ona endia itiramenyeka mbeca kũrĩa irorĩra. Mwathani arogocwo. Ndaingĩra nyona ambire kũmaka. Akĩnjũria ĩ ndakuonete kũ? Ta ndirikania we ndaririkanaga. Na ndarariganĩrwo nĩ kũmaka. Hi, nĩ mwahanana na bishofu mũno. Ngĩmenya ũyũ nĩ ateire raini. Ngĩmwĩra nĩ bishop, nĩ niĩ ndoka, nĩ hĩndĩ ndoka. Akĩnjĩra kehinge mĩrango ĩno. Akĩhinga mĩrango, tũkĩhoya mũno na ngĩamũra nduka ĩyo. Bwana asifiwe sana. Na thutha ũyũ Ngai nĩ akĩte mwako mũrũmu. Thutha ũyũ Ngai nĩ akĩte mwako mũrũmu. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũndũ njũĩ mĩaka mĩingĩ no hĩndĩ ĩyo akĩrigwo nĩni no ti kwenda tondũ no ũrigwo onawe mũndũ ũcio oima nakũ na ndakwĩrĩte nĩ aroka. No ũguo nĩguo Ngai okaga. Jesu ekwenda gũgoka tũrigwo nĩwe ariũ na arĩ ithe witũ. Ateonaga tanyonete athekagia mũno. Tũkĩaria mũthenya niĩ nyonaga ta twatũnganĩte nawe kũndũ kũnene mũno kũndũ niĩ ndiũĩ hakiri ciarĩ kũ no Ngai akĩrĩ o mwega. Bwana asifiwe. Na ndũkanathiĩ ona harĩ mũndũ ũkũĩ akũ blast ũmũ blast tondũ ndaimono ikoragwo irĩ wĩra. Angĩkorwo nĩ cierire Jesu Kristo woka ũtũnyarire ihinda rĩtanakinya we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno woka ũtũnyarire ihinda rĩtanakinya. Korwo Jesu nĩ etigĩrire ndangĩatuĩkanĩirie kũu Dekapoli, ndangĩatuĩkanĩirie mĩtitũ-inĩ ĩyo na maũndũ no mangĩaritũhire. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mĩako tũgwakwo ya kĩroho. Nĩ kũrĩ mĩako tũgwakwo ya finance. Na andũ othe ona nĩ maigaga mĩako ya kĩroho thĩ, makenda kuoya mĩako ya finance. Ndĩgwakwo andũ othe, tondũ Ngai arũthagĩrĩria ngoro thĩinĩ, Ngai arũthagĩrĩria meciria thĩinĩ. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu mũndũ ta Anania ndangĩakirwo mwako wa finance, tondũ ngoro yake ndĩarĩ theru na mbeca. Nĩ tũranyitanĩra. Mwako ũrĩa ũgwakwo, rekei twakwo mwako wa kĩroho, mwako wa kiugo kĩa Ngai. Nĩkĩo gĩgũtũnganĩria maũndũ marĩa mothe marĩ thĩ na ũtonga ũrĩa ũrĩ thĩ. Twambe tũmathie ũthiũ ũyũ wa Ngai, twambe tũmathie kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Ũtonga wa thĩ nĩ ithuĩ ũbatiĩ gwetha, ti ithuĩ tũbatiĩ gũthiĩ gũcaria ũtonga wa thĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ na nĩ ngacoka gũgwaka, nawe ũikare ũrũmĩte, we mũirĩtu ũyũ mwarĩ wa Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Wona wakĩka mwako wa kiugo kĩa Ngai, wakĩka mwako wa kĩgongona kĩa Ngai, wakĩke mwako wa kĩroho, ndũrabatara kumagara ũthiĩ ũgethe ũtonga, tondũ maandĩko matwĩrĩte amba ũmathiĩ ũthiũ wa Ngai, maũndũ macio mangĩ nĩ ngũkĩrĩrĩria kũmũrathima namo. Na nĩ ihinda rĩa andũ a Ngai makĩke mwako mwega wa kiugo gĩake, wage kũmakio nĩ mbara, wage kũmakio nĩ kũnyũrũrio, wage kũmakio nĩ igenyo, wage kũmakio nĩ kuorotwo, wage kũmakio nĩ anything. Wakwo mwako mwega meciria-inĩ maku, ngoro-inĩ yaku, mwĩrĩ-inĩ waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ na nĩ ngacoka gũgwaka. Ĩtĩkĩra gwakwo nĩ Ngai, ĩtĩkĩra gũturwo nĩ Ngai. Na to nginya ũgererio highway, nĩ ũgeragĩrio kũndũ kwĩna marima maingĩ mũno, kũngĩ ona ũraingĩra ũgathirĩra. Nĩ ũkũgererio kũndũ kwĩna maĩ mena gĩko na mangĩ matheru, tondũ mwako wa Ngai ti mũhũthũ. Bwana asifiwe sana. Ngai etĩkĩre gũtwaka, na Ngai etĩkĩre gũtũririkana twakwo mwako wa Ngai. Na nĩ ngacoka gũgwaka, nawe ũikare ũrũmĩte, we mũirĩtu ũyũ mwarĩ wa Isiraeli. Ningĩ ũcoke kũgemio, ũhũrĩirwo ũhũrĩrwo ihembe, na ũcomoke rwĩmbo-inĩ rwa andũ arĩa mabarĩrĩire maũndũ ma gĩkeno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rwĩmbo-inĩ rwa andũ arĩa mabarĩrĩire maũndũ ma gĩkeno, rekei rwĩmbo rwitũ tũine rwĩmbo ruotoria. Rekei rwĩmbo rwitũ rũkorwo rwĩ rwĩmbo ruohotani. Rekei rwĩmbo rwitũ rũkorwo rwĩ rwĩmbo rwa kũgoca Ngai. Rekei rwĩmbo rwitũ rũkorwo rwĩ rwĩmbo rwa gũteithia Ngai. No tũtigekore maruga-inĩ ma nyĩmbo-inĩ iria itagĩrĩire, tũtigekore maruga-inĩ ma nyĩmbo iria cia secular, iria itagocithagia Ngai na itirĩ na Ngai, na ciambĩrĩirio nĩ rũruka rwa Kaini. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na arĩ ithe witũ, akwo mwako mũrũmu wa kwĩhokeka, akwo mwako mũrũmu nĩ Ngai wa gũtua matua mega na marũmu ma gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai, akwo mwako mũrũmu ũtarĩ wa ũhinga, mwako ũtarĩ wa wara. Na mwako ũyũ wakwo mwako mũrũmu, Ngai witũ nĩ egũtwarana hamwe nawe. Rekei tũgemio kũgemio kũrĩa kwa ma. Na kũgemio kwa ma harĩ mũndũ wa Ngai nĩ kĩ? Nĩ riri wa Mwathani. Rekei tũhumbwo riri wa Ngai. Rekei tũgemio na ũgemu wa matu-inĩ ũrĩa ndamathi ĩrĩonaga ĩkona andũ aya nĩ agemie mena riri wa matu-inĩ, aya ndingĩmakuhĩrĩria. Ĩtĩkĩra kũgemio na ũgemu wa matu-inĩ, ũhumbwo riri wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũngĩtĩkĩra kũgemio nĩ Ngai, nĩ riri egũkũhumba. Na riri ũcio ndũtoragio nĩ ndamathia. Riri ũcio ndũtoragio nĩ mũcukani. Riri wa Ngai ndũtoragio nĩ caitani. Ũguo ĩtĩkĩra kũgemio mũgemerie wa kĩroho. Maũndũ marĩa mabarĩrĩre nĩ maũndũ maku ũkonaga njĩra nĩ ciahingũka. Wagerera barabara ĩno ũgakora nĩ ĩhingũrĩtwo nĩ Ngai. Tondũ wa kĩ? Nĩ wakĩtwo mwako mũrũmu. Ngai ũyũ nĩ akwendete. Ũgacoka maũndũ maku makabarĩrĩrwo. Kũrĩa andũ arĩa angĩ mahingagĩrĩrio rĩ, we ũkaga kũhingĩrĩrio tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona kĩrĩa gĩ gĩaku kĩrekereirio gĩũke moko-inĩ maku, ona kĩanyitĩrwo rĩera-inĩ nĩ mũraika wa, wa ũru, nĩ angels a nduma, ũkamenyaga ihoya rĩaku rĩaiguirwo tene ta Danieli. Bwana asifiwe sana. Maũndũ maku ma gĩkeno, tondũ Ngai nĩ akenagia andũ ake, tondũ Ngai nĩ atwaranaga na andũ ake, nĩ mabarĩrĩre. He mũthenya ũmwe kĩndũ o mweri ũyũ ũguo kana ũcio ũngĩ, ngĩikara ũguo ndĩnyitĩte rũthĩa nĩ kaũndũ ndeciragia. Na ngĩona kaũndũ kau kũrĩ maũndũ merĩ matatũ karabatarania. Niĩ nĩ ndĩhũthĩra ya kuga ũyũ wĩra ti wakwa wĩna mwene na ndũkũngia. Ngĩhũthĩra o ciugo icio. No ngiuga Ngai we nĩwe ũĩ njĩra iria ũgeraga cia kũruta wĩra waku. Njĩra iria ũgeraga cia kũruta wĩra waku we Ngai nĩwe ũĩ. Njikarĩte ũguo ndonire thimũ ya mũthuri njĩtaga my brother. Na nĩguo nĩ my brother. Bwana asifiwe sana. Ona ndarorire Ngai ngĩrigwo ĩ andũ matangĩkaga nĩkĩ? Andũ magaga gwĩtĩkia Ngai nĩkĩ? Andũ matangĩkaga nĩkĩ? Ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Maũndũ maku nĩ mabarĩrĩre nĩ thakame theru ya Jesu Kristo. Na tondũ wĩra ũrĩa ndĩraruta ti wakwa, wĩra ũrĩa hetwo nĩ wa Ngai. Mwene wĩra nĩwe ũgũraga materials nĩgetha arutĩrwo wĩra. Wĩna mwako nĩwe ũgũraga materials cia gwaka, ti bundi nĩwe ũgũraga. Agagĩgwakĩra akarĩkia. Na niĩ ũrĩa ũhete wĩra nĩwe ũbatiĩ kũrekereria material cia wĩra. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio nĩ wekĩrire ngoro yakwa hinya mũno na ũgĩtoria ngoro yakwa mũno. Ngĩona andũ matangĩkaga tũhũ. Na thĩinĩ wa rũrĩmĩ-inĩ rwakwa, rũrĩmĩ rũrũ ndĩrona ngĩhunjia naruo, nĩ rũrĩ maũira maingĩ mũno mekĩkaga mũthenya o mũthenya o mũthenya, na ngamenya ũcio nĩ Ngai, ũyũ nĩ Ngai. Mangĩ ona ũngĩaria ariũ na ithe witũ, tiga hihi arĩa makĩnjũĩ mangĩona tarĩ gwetherera andũ nĩgetha maihũre kanitha, no nĩ tumĩte level-inĩ ĩyo. Amen. Bwana asifiwe sana. Gũkĩra gĩkoragwo arĩ kĩama na akoragwo arĩ ũira. Kumagara gĩkoragwo arĩ kĩama na akoragwo arĩ ũira. Mĩkĩre ya maũndũ ũkoragwo arĩ ũira na gĩkoragwo arĩ kĩama kĩa Ngai. Niĩ ndirĩ ndona handũ njagĩte kĩama kĩa Ngai. Tũngĩtĩkĩra gwakwo mwako mũrũmu kiugo-inĩ kĩa Ngai, Ngai nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndathekire mũno na ndathekirio nĩ George Kĩari ũyũ, no ndamenyire nĩ athekia. Bwana asifiwe sana. Ngĩrwo atĩrĩrĩ, ĩhĩ, na ũgĩũka rĩ, ũingĩre hau supermarket ĩ, ũke na iria. Ngĩrora thimũ-inĩ yakwa ngĩkora ndĩna ciringi igana, anga rĩa twendi. Nake George Kĩari hĩndĩ ĩyo ang'eng'anĩte, we daddy, nĩ ndagũikĩria mbeca ciakwa Wacira, rĩu ũngĩamba gũthiĩ kwa Wacira kana ũngĩamba kũinũkia iria. Bwana asifiwe sana. Ngĩtheka mũno ngĩra Ngai, na ti itherũ Ngai nĩ ũkoragwo ũharĩrĩirie maũndũ mothe. Na nĩ ũkoragwo ũgĩtwarana na andũ aku. Nĩndathekirio mũno nĩ iria rĩa mũthenya ũcio. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ mwĩtangaga nĩkĩ. Ũngĩakwo mwako mũrũmu nĩ Ngai, gũtirĩ hĩndĩ maũndũ maku matekũgacĩra. Ĩtĩkia Ngai. Na level ĩrĩa mũkinyĩte nĩ ya kwarĩrio nĩ Ngai na iroto na cioneki. Tũkinye step ĩyo ĩngĩ. Twambe tũgacĩre ũndũ-inĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Twambe tũgacĩre ũndũ-inĩ ũyũ, tondũ harĩ ũndũ ndĩrona mũnene igũrũ rĩaku we. Na waga gũkorwo ũrũgamĩte wega na wakĩtwo mwako mwega na mwako mũrũmu, nĩ ũkũrigwo ũrĩa ũgwĩka. He hĩndĩ ĩmwe ngĩambĩrĩria kanitha ndoririo kĩũria nĩ Ngai. Ngĩũrio ũrenda ngũnengere andũ ũmarorie kũ? Tondũ nĩ megũka na nĩ mekũingĩha. Ngĩthaitha Ngai mũno itacoketie kĩũria kĩu. Ngĩra Ngai, we nowe wĩna anja ya maũndũ mothe, na niĩ ũngĩndongoria kũrĩa ngũmaroria nĩkuo ngũmaroria. Ngai akĩnjũria, nĩ ũgathinĩkania ngoro ici? Nĩ ũkũgĩa na ngoro njariĩ ya kũ accommodate andũ aya? Niĩ ndikĩrĩ ndakĩgĩa na ngoro nditũ kana njũru ĩ, no ndirĩ mũndũ ingĩthinĩkania. Mũndũ ũrĩ na mũndũ ũtarĩ, mũndũ wĩna hinya na mũndũ ũtarĩ na hinya. Bwana asifiwe sana. Mũndũ mũgĩ na mũndũ ũtarĩ mũgĩ. Ndĩratũmĩirwo mwanake ĩ nĩ ira arokĩte kana nĩ iyo kũrĩa kanitha-inĩ Njetha-inĩ. Agĩũka akĩnjĩra nyumĩte Moro. Na ndĩrerirwo o njũke tu nguone. Na ndoka ndakuona ũrĩa ũkũnjĩra nĩguo gũgũikara. Ndarigwo atĩrĩrĩ, nyumĩte Moro na ti maheni, nĩ tũmenyaga conmen. Na ndoka ngwĩre atĩrĩrĩ, niĩ ndatũmirwo kũrĩ we ndĩrĩ o Moro, na gwitũ nĩ Moro. Na akaruta nginya kĩbandĩ na njĩtagwo ũũ. No ndĩrerirwo ndigĩrĩre nĩ ndakuona. Na nĩ okire rĩa mbere agĩkora ndinathiĩ. Agĩũka Sunday ĩngĩ ngĩtĩra ngĩkorwo ndirĩ kuo. Rĩu atĩ kũrĩa arakoma Ngai akĩmwĩra ũkĩra rĩu ekuo na nĩ hĩndĩ akinya na ndegũikara mathaa merĩ na nĩma. Akĩnjĩra nderwo njũke ihenya tondũ ndũgũikara makĩria ma mathaa merĩ. Na nderwo nĩ aroraga mathaa. Nĩ niĩ ũyũ nderirwo nyume Moro njũke kũrĩ we. Rĩu ta njĩra ũngĩra mũndũ atĩa? Njĩra. Tondũ Ngai anjĩrire ndakinya moko-inĩ maku, Ngai nĩ egũgũteithia ũrĩa ũgwĩka. Hĩ. Nĩ wabici nditũ ũkarigwo ĩ rĩu nĩ niĩ ndĩ kĩgeranio-inĩ ĩ kana nĩ mwanake ũyũ. Hakiri cia mbere cia mũndũ wa thĩ wonaga kwamba gũtunywo, kũhenio, konimani. Ndwambaga kuona mũndũ watũmĩrwo warie kĩrathimo igũrũ rĩake. Ndĩramwĩra wĩ kũraihu mũno ũtungata-inĩ wa Ngai na kĩrĩa ũrabatarania nĩ kaba, kĩrĩa ũrabatarania nĩ kũrathimwo tondũ ndũrĩ na kĩrathimo kĩa mũthĩnjĩri Ngai kũrĩa umĩte kũu Moro. Na aranjĩra nĩ wa Moro taũni. Bwana asifiwe sana. Mwanake mũthaka wĩna ngoro theru mũno. Ta reke ngwĩre, gũtiũkaga o mũndũ mũrwaru, gũtiũkaga o mũndũ ũtarĩhĩire mwana thukuru, gũtiũkaga o mũndũ, Bwana asifiwe sana, ũrabatara gĩa kũrĩa. Nĩ gũtũmagwo andũ aritaritũ matarĩ arwaru handũ, matirabatara tigiti waku, matirabatara mbeca ciaku tondũ twambaga kuona kũiywo kana tiguo andũ a Ngai? Wambaga kuona kũiywo. Ndĩramwĩra Ngai nĩ kũrĩ na wĩra arakwĩhokera itũra rĩa Moro, ũng'aũranie nyoka cia andũ a Moro, ũnine mĩhianano ya andũ a Moro. Ndanabanga gũka Moro gũkarema. Nĩguo ndĩramwĩrire. Na rĩrĩa ndokire Moro ndokĩte igoti-inĩ, thitangĩtwo harĩa Salga nĩ Speed. Ngĩrega kũninĩra cira hau barabara, nĩ ũninagĩrwo hau. Ũngĩenda kũũnina nĩ ũkũũnina. Hĩndĩ ĩyo gũtiagĩkinyĩte kĩrĩa rĩu nĩ ũnine na mũthigari ũcio wa kũnyita. Ngĩkĩmwĩra reke tũthiĩ mbere. Na ndathiĩ mbere tondũ nderire o mũndũ ũmwe wa kanitha-inĩ wa Njatha-inĩ andware. Niĩ ndathire ndĩhumbĩte mathaga makwa ma wĩra. Njanji ũcio agĩtheka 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 agĩtheka. Akĩnjũria John, nĩwe ũthitangĩtwo? Ngĩmwĩra ĩ ndĩ mũthitange na rĩu ngũgĩka atĩa? Nĩ ndirikanaga arĩ mũkalenjin. Akĩnjĩra sasa unajua hukumu ya huku duniani ni tofauti na ya huko sisi tunaendaga. Akĩnjĩra sasa hukumu ya huku kulingana na mashtaka yako Ũthitangĩtwo nĩ speed ĩno na ĩno ĩrĩhagĩrwo ũũ. Ngĩmwĩra nĩ sawa, mimi sina shida, lakini ngĩmwĩra sasa venye utafanya ũkũruta wĩra kĩwabici yaku, ndũgathũkie wabici. Ah, andũ acio nĩ maiguire ũguo tiguo mendaga, no watho tondũ wĩho no nginya ũkĩrũmĩrĩrwo. Na ngĩra Ngai nĩ thengio. Akijira nimekusamehea, niko na nini ya kukusamehea, wacha nikusamehea, lakini usirudie kukimbia, usiwe naenda mbio sana, tunakuhitaji. Kiugo kĩrĩa kũhũthĩrire speed inaua na tunakuhitaji. Bwana asifiwe sana. Ngĩgĩkanio, ndũĩ mũndũ wakanio nĩ aiguaga. Rĩu nĩguo ndĩreraga mwanake ũcio, niĩ moro ndathiĩte tene mũno hĩndĩ ĩyo na ndiaikarire tondũ kũingĩra igoti-inĩ gũthomerwo kuma ũguo na ndiacerire moro, ndithiĩte hĩndĩ ĩngĩ. Aranjĩra ndĩrerirwo ndigakwĩre ũrĩa ndĩrenda, nĩ ũkũmenya na ũrĩa ũkũnjĩra njĩke guo. Bwana asifiwe sana. Ndĩramwĩra moro nĩ kũrĩ kĩgongona kĩa ndaimono kĩmenyerete thakame, kĩohaga mĩako ya andũ, kĩohaga andũ, kĩrutaga magongona maingĩ ma mbũri, na ndĩramwĩra wĩna wĩra wa kũruta. Aranjĩra ciugo icio ũranjĩra nĩ ndĩracigua na ngacinyita, no ndĩrerĩtwo ndingĩhota na ndingĩtoria hatarĩ na high authority. Niĩ ndũnjũĩ, niĩ ndikũĩ. Bwana asifiwe sana. No no nĩ kũnjũnjia gĩthomeire, no kũu nĩkuo Ngai amwĩtĩire na nĩkuo kwao. Nĩ mwanake mũnyinyi mũno, ena kĩndũ 23 years. Ngai witũ nĩ mwega, tũrakĩhoya, tũrahoya, Ngai arandeithia mahoya-inĩ rĩ, ona ũngĩamba kwerera rĩ, wĩ roho-inĩ wa Ngai rĩ, Ngai nĩ atumaga njĩra na akareka warie ciugo iria ibataranĩtie. No rĩu rĩngĩ andũ ta acio mangĩũka maingĩre wabici, ũkwamba kuona mũici, mũndũ ũrenda aheo tigiti, mbeca cia sadaka, na nĩ hĩndĩ kwahothwo na ti ndarĩ, rĩu arenda ningĩ ambĩrĩrie ta mũndũ wambagĩrĩria. Ndũngĩona mũndũ ũtũmĩirwo nĩ Ngai warie kĩrathimo igũrũ rĩake, warie ũtugi wa Ngai igũrũ rĩake, no mwĩre Ngai nĩ amwendete. Twahoya mwanake ũcio nĩ ararĩrire mũno na aranjĩra nĩ thengio nĩ ũmenyo ũrĩa wĩ naguo wa kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩrĩa ngwendaga kũigua nĩ ndakĩiguĩra mahoya-inĩ, reke thiĩ njoke ũmoro ngathikĩrĩria ũrĩa Ngai arenda. Ndĩramwĩra coka na ndũgatangatange Nairobi ĩno yothe, ndũkaingĩre handũ ũnyue gacai, ndũkaingĩre handũ ũrĩe tũirio, inũka wĩ mũhũtu ũkarĩe mũciĩ. Anjĩra nĩguo ngwĩka. Bwana asifiwe sana. Area ĩno yothe, Nairobi yothe, ndũkaingĩre handũ ũnyue tũmaĩ kana ũnyue gacai kana ũrĩe tũirio, ona waigua ng'aragu ĩgũkũraga ndwĩkua tondũ wĩra ndũkĩrutĩte, inũka mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũngĩtĩkĩra gwakwo mwako nĩ Ngai, wambagĩrĩria from the scratch. Ũgoka wakĩtwo kahora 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 kahora, na Ngai akareka ũgimare. Na maũndũ mabarĩrĩre nĩ monekaga ũngĩathĩka. Nĩ twanyitanĩra andũ a Ngai. Maũndũ mabarĩrĩre nĩ monekaga ũngĩathĩkĩra Ngai. Ũngĩigua mũgambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ndĩrera Ngai atũteithie atũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ. Mwanake ta ũcio angĩroimĩrĩire moko-inĩ ma thĩ, ekuonekana mũndũ woka kũhenania, mũndũ woka kwaria, nĩ kũrĩ o mokaga kũhenania. No nĩ wega kũgĩa na roho wa gũkũrana, ndũkanekore wĩ hatĩka-inĩ ya gũthinĩkania nginya andũ arĩa matũmĩtwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe. Na ndũkanone ũndũ mũritũ ta mũndũ agĩkwĩra ndoka, ndĩratũmirwo, ndĩrerwo ndakinya gũkũ rĩ, nĩ ũkũmenya ũrĩa ũkũnjĩra, na ũrĩa ũkũnjĩra nĩguo ngwĩka. Ĩ niĩ ũyũ nyumĩte Moro na ndaheirwo ũhoro waku ndĩ Moro nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngĩrwo njũke gũkũ na gũkũ njũkĩte ngararĩrĩra, na ndĩrenda ũrĩa ũkũnjĩra nĩguo ngwĩka. Ta njĩragia atĩrĩrĩ, ingĩraroririe ũguo nyone ena gakari kega, ena kanyũmba kega, ena kamũgũnda, Ngai arakĩenda atĩrĩrĩ, mũgũnda ũcio waku wa Moro watũre maita merĩ. Na nĩkĩo kuona Samueli oigire ciugo nditũ mũno, ciugo ciĩkagĩra ngoro yakwa hinya mũno, atĩ ndarĩ ageria gũtunya mũndũ kĩndũ na njĩra ya wara. Nĩ mũrĩ mwona njũkĩte kwanyu na njĩra ya wara ngĩmũtunya ndegwa cianyu kana ng'ombe cianyu? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ũndũ ũcio ũrekĩra ngoro yakwa hinya, na ũrekĩra ndĩramenya oh, ũguo Ngai nĩ njũĩkaine moro. O ũguo njũĩkaine no, o ũguo ũĩkaine moro, nĩguo ũratũmire menyekane. Na ndanerirĩria gũthiĩ itũũra rĩrĩ. Ndanabanga gũkaba ngũrũ. Ona twanabanga na andũ amwe woro-inĩ, ũhoro ũcio ũgathira. Ũguo Ngai nĩ arĩ na njĩra iria ahũthagĩra, no citũ citingĩkinyanĩra, no njĩra cia Ngai nĩ ikinyanĩraga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Ĩĩ, mũtikamake, tũgũka kũu guothe, mũtikaigue mwĩna thĩna. Ũmũthĩ Ngai nĩ ekũnjaragĩria ũhoro wa roho wa ũnabii ũrĩa wa ma. Na ndaigua kĩeha, no Ngai nĩ egũtũteithia. Haya, twĩ kamũra-inĩ ga gatano. O na ningĩ nĩũgacoka kũhanda mĩgũnda ya mĩthabibũ irĩma-inĩ cia Samaria igũrũ, ahandi mamĩhande na macoke kwĩhũnĩrĩria maciaro mayo. Ugai Ameni. Kamũra-inĩ ga gatandatũ, nĩ ũndũ nĩhakagĩa mũthenya, naguo nĩguo arangĩri arĩa marangaga ithũngũri cia Efiraimu makaanĩrĩra makiugaga atĩrĩ, Ũkĩrai, twambate tũkinye Sayuni, he Jehova Ngai witũ. Ugai Ameni. Bwana asifiwe sana. Ta reke tũthome kamũra-inĩ ka mũgwanja. Nĩ ũndũ Jehova ekuuga ũũ, Kũngũĩrai Jakubu, Mũmũinĩre mũkenete, o na mũkũngũĩre mũnene wa ndũrĩrĩ. Ta thikĩrĩria, hunjanĩriai ũhoro mũgĩkũngũyagia mũkiugaga atĩrĩ, Ĩ Jehova, honokia andũ aku, o arĩa matigarĩte a Isiraeli. Ĩ Jehova, honokia andũ aku, o arĩa matigarĩte a Isiraeli. Mwathani arogocwo mũno. Ta reke ngũcokerere laini ĩyo ya mũgwanja, ya gatandatũ na ya mũgwanja. Nĩ ũndũ nĩ hakagĩa mũthenya, naguo nĩguo arangĩri arĩa marangaga ithũngũri cia Efiraimu makaanĩrĩra makiugaga atĩrĩ, Ũkĩrai twambate tũkinye Sayuni, he Jehova Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Laini ya mũgwanja na ũthikĩrĩrie wega, na ĩyo nĩyo laini itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũndũ Jehova ekuuga ũũ, kũngũĩrai Jakubu, mũmũinĩre mũkenete, o na mũkũngũĩre mũnene wa ndũrĩrĩ, hunjanĩriai ũhoro mũgĩkũngũyagia mũkiugaga atĩrĩ, Ĩ Jehova, honokia andũ aku, o arĩa matigarĩte a Isiraeli. DJ, kiugo kĩu nĩkĩo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, ũmenye ũrĩa ũgũgĩikia TikTok. Laini ya mũgwanja, na nĩ ngwenda kũbuatĩrĩra nginya kĩa ira, kĩa mũthenya ũcio ũngĩ na kĩa ũmũthĩ. Laini ya mũgwanja, Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ Jehova ekuuga ũũ, kũngũĩrai Jakubu. Ĩ nĩ ũĩ twanatũmĩrwo Jakubu tũkaga kũmataũkwo ona gwitũ mawĩra-inĩ. Nĩũĩ twanatũmĩrwo majakubu tũkaga kũmakũngũĩra. Tũrerwo tũkũngũĩre Isiraeli tondũ nĩ mũrathime. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Atĩ nĩ ũndũ Jehova ekuuga ũũ, Kũngũĩrai Jakubu, mũmũinĩre mũkenete, o na mũkũngũĩre mũnene wa ndũrĩrĩ. Hunjanĩriai ũhoro mũgĩkũngũyagia mũkiugaga atĩrĩ, Ĩ Jehova, honokia andũ aku, o arĩa matigarĩte Isiraeli. Ĩ Jehova, honokia andũ aku arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ĩ Jehova, honokia andũ aku arĩa maregeire njohi-inĩ, arĩa maregeire ũmaraya-inĩ, mahonokie Ngai. Hunjanĩriai ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Mũhunjĩrie andũ arĩa matigarĩte Isiraeli, tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũrorete kũheo, na nĩguo tũhetwo, na nĩguo tũnengeretwo. Bwana asifiwe sana. Hunjanĩriai ũhoro ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Anĩrĩrai, nĩ kũrĩ na matigari matigarĩte ma Isiraeli manyitĩtwo mĩgwate nĩ ndaimono. No wona wagũtũka itũra nĩ rĩgũgũthikĩrĩria, wona waria itũra nĩ rĩgũgũthikĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hunjanĩriai ũhoro mũgĩkũngũyagia mũno, mũkiugaga atĩrĩ, Ĩ Jehova, honokia andũ aku, o arĩa matigarĩte a Isiraeli. Nĩ tũkũhota kwanĩrĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ tũkinyĩre matigari marĩa matigarĩte ma wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai, nĩ tũkũhota tondũ nĩ kũroneka matigari nĩ kuga atĩa kũrĩa njohi-inĩ rĩ, Nĩ kũrĩ na mbegũ cia Ngai cibatiĩ kũgũtũkĩrwo irutwo njohi-inĩ. Kũrĩa ũmaraya-inĩ nĩ kũrĩ na mbegũ cia Ngai ibatiĩ kũgũtũkĩrwo ciume ũmaraya-inĩ. Kũrĩa ũhoi-inĩ wa mĩhianano nĩ kũrĩ andũ mekũgarũrũka matigane na mĩhianano ĩyo marongoragia, mambĩrĩrie kũrongoria Ngai we mwenyewe. Nĩ kũrĩ na matigari matigarĩte kũu njukũ-inĩ icio, rũmena-inĩ rũu rwa kũhũrithania. Nĩ kũrĩ andũ moĩ kũhũrithania andũ. Nĩ kũrĩ andũ matuĩragia tũmaũndũ nĩgetha mahũrithanie andũ, na nĩ waingĩ ona mawabici-inĩ. Andũ acio a kũhũrithania rĩ, nĩ kũrĩ na mbegũ cia Ngai. Andũ acio a kũhũrithania rĩ, nĩ kũrĩ na Mũisiraeli ũtigarĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkũhota kũmũgĩra hau arĩ, nĩ ũkũhota kũmũhunjĩria oime kĩoho-inĩ kĩu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ nĩ tũhetwo marũa atĩ hunjanĩriai, aranĩriai na andũ acio matigarĩte a Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hunjanĩriai ũhoro mũgĩkũngũyagia, mũkiugaga atĩrĩ, Ĩ Jehova, honokia andũ aku o arĩa matigarĩte Isiraeli. Nĩ twanyitanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Tareke tũrore ũhoro wa arangĩri. Ũhoro wa arangĩri kwanĩrĩra. Ũmenye arangĩri kwanĩrĩra manĩrĩire Jesu aciarwo. Arangĩri kwanĩrĩra manĩrĩire mũrũ wa Ngai aciarwo. Arĩithi a mbũri no arangĩri. Nĩ ũgũtuĩka mwanĩrĩri wa kiugo gĩkĩ kũrĩ matigari marĩa matigarĩte ma Isiraeli. Nĩ ũkũhota kũingĩra kũrĩ arĩa marĩ ndawa-inĩ cia kũrebia, tondũ ndawa-inĩ icio cia kũrebia nĩ harĩ na matigari matigarĩte ma Jehova. Roho-inĩ ũcio wa ũrĩĩu nĩ harĩ na matigari matigarĩte ma Jehova. Na ti ũndũ wa gũtinda ũkĩyonania atĩ niĩ ndĩrathire kũhoera rĩu marahonoka, tondũ thĩna witũ ũroka pride, thĩna witũ ũroka kwĩyonania. Ti wĩra andũ matangĩruta, andũ no marute wĩra, no nĩ ũrenda kũmenyeka nĩ andũ, tondũ nĩ ũrenda sympathy na nĩ ũrathondeka PR ya kuonania nĩ ũrutaga kĩ wĩra. Nĩ ũkũhota kũingĩra kũu matũũra-inĩ gũthiĩ kwanĩrĩra, kũhunjanĩria. Bwana asifiwe sana. Ũgĩkũngũyagia ũkĩmeraga gũkũ kwanyu ndarũthĩria ndona nĩ kũrĩ na matigari ma wĩra wa Ngai. Ndarũthĩria ndona nĩ kũrĩ na matigari ma wĩra wa Jehova. Bwana asifiwe sana. O hau ũrĩ ũcio mũriganĩtie to gũkorwo nĩ matigari ma wĩra wa Jehova. Na wanĩrĩra na wakũngũiya nĩ ekuma kĩoho-inĩ. Nĩkĩo kiugo kĩratwĩra twanĩrĩre tuge ĩ Jehova, honokia andũ aya, matigari maya ma Isiraeli mahonokie. Matigari maya ma Isiraeli ma Mũjakubu mahonokie, tondũ nĩ mohirwo mũno nĩ maũndũ ma thĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Tũngĩkinyia hau raini ya mũgwanja, rũciũ tũthome raini ya kanana. Na ĩroiga atĩrĩrĩ, raini ya kanana, atĩrĩrĩ, nĩ kũrehe ngamarehithie, ndĩmarute bũrũri wa gathigathini, ndĩmacokererie ndĩmarutĩte ituri-inĩ cia thĩ iria irĩ kũraya mũno, nao magakorũo marehanĩte na atumumu ao, na ithua, o na atumia arĩa me mahu, o na arĩa mekũrũmwo, moke me kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno gĩcoke gũkũ. Reke tũthome kamũraini ga kenda nĩgetha wĩkage ũhoro ũcio research ũnyitithanĩtie. Nao magoka makĩrĩraga, na niĩ ndĩmatongorie, o magĩthaithaga, ndũme magere njũĩ-inĩ cia maĩ, o na magere njĩra-inĩ ĩrĩa nũngarũ, itarĩ kĩndũ kĩngĩmahĩnga. Nĩ gũkorũo niĩ nĩ niĩ ithe wa Isiraeli, nake Efiraimu nĩwe irigithathi rĩakwa. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgathiĩ na mbere mũthenya wa rũciũ. Ngai witũ atwĩhokera mathaa ma rũciũ rũcinĩ, na Ngai atwĩhokera mathaa ma hwaĩ-inĩ no tũkuonana, na no tũraririkana kũrĩ ona mawĩra maingĩ me mbere itũ, na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩ wega gwĩtũmaga ũrute sadaka, nĩ wega kwĩraga ũhande, nĩ wega kwĩyathaga maruta-inĩ maku. Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega. Rekei tũhoe. Tondũ wa tha ciaku nĩ thengio Ngai, tondũ wa ũtugi waku Mwathani nĩ thengio, tondũ wa wendo waku nĩ twakwambararia Ngai. Tũthambie no tũtherie, na Ngai ndũkae kũrakario nĩ ithuĩ. Twĩ moko-inĩ maku, tũĩ we nĩwe Ngai witũ. Twĩ moko-inĩ maku, tũĩ we nĩwe Roho Mũtheru ũrĩa ũtũtongoragia maũndũ-inĩ. Twehererie cioneki ciothe njũru cia nduma, tũthambie no tũtherie na thakame ya gatũrũme. Ndatheria rĩera rĩrĩ na thakame ya gatũrũme. Maroho maya marabutabutĩka rĩera-inĩ nĩ ndamaingata na ndamacokia kucimu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria rĩera rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maroho maya matũmĩtwo matege mĩario nĩ ndamona na ndamataũkwo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Jesu kĩgongona gĩtheru wĩ Ngai, na nĩ ndakwambararia na ndagũtũgĩria mũno. Nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, na nĩ ũrĩ ũhotani. Ndahoya ũririkane athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, mahotanĩre nĩ tondũ wĩ Ngai. Mehererie maroho mothe moru, Ngai kĩgongona gĩtheru. Eheria maroho maya Mwathani, ndaingata roho wothe wa ndaimono, ndawerekeria kucimu. Magongona mothe marutĩtwo nĩgetha mathatie meciria ma andũ aku, nĩ ndamaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndetĩkia wĩ Ngai, ndetĩkia nĩ ũrĩ hinya, na ndetĩkia nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Theria meciria makwa, theria ngoro yakwa, theria mwĩrĩ wakwa na thakame ya gatũrũme. Theria mĩĩrĩ ya athuri aya, atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na thakame ya gatũrũme. Nĩ tũkwĩyamũrĩire Ngai, ndeganĩte na mbara ciothe iria irĩ rĩera-inĩ. Ndetie mũraika mũrũi mbara, ndetie mũraika wĩ mĩtũkĩ, mũraika mũhotani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti wĩgocithie na wĩyonanie Mwathani. Ndaregana na roho wothe wa mĩtino ya barabara, ndaregana na roho wothe wa ikuũ, mĩguĩ yothe ĩngiuma mĩena yothe na yumaga rũhuho, nĩ ndeganĩte nayo ndĩmĩhũndũrĩte na kũrĩa yumĩte, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa maragariũrana na wĩra waku gariũrana nao, na arĩa marũgamaga ithenya-inĩ rĩa gũthũkia na gũthuthuria andũ aku, Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma niĩ nĩndeganĩte nao na ngetigithũkania nao. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, reke hinya waku wonekane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia o na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge Amen, amen, amen. Ngai wĩ mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai wĩ mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai wĩ mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ũguo nĩguo tũmwĩtaga atĩ Ngai wĩ mũmomori wanamomorera ithũngũri na irĩma. Ũguo nĩguo atariĩ. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa Theophilus Television ona mũtũrũmĩrĩri we Theophila online member, Ngai akũrathime. Na we Theophilo television member, Ngai akũrathime. Ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na ndaria wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai ũkũigane. Njĩtagwo Reverend Rachel Kuria wa Gĩthirĩ, na makĩria ma ũguo nĩ honokete na ngakũũrwo na ngatherio na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo, na ngathoma kiugo kĩa Ngai na ngakĩrũmĩrĩra na ngatua matua gũikara na ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, amu we nĩ aranjĩra nĩ mũtheru, koguo nani nĩ batiĩ gũikara ndĩ mũtheru. Ngakĩrutanĩria ũrĩa Paulo aroigire, ngĩarutanĩrie njĩke maũndũ marĩa megũkenia Ngai na ngerere njĩra o ĩrĩa ĩkũmũkenia. Ngai witũ akũrathime na agwĩke maũndũ mega. Ndoka gũgwĩtĩra mahoya mweri 6, ndĩti icio ciandĩkwo, mweri 6 mweri wa 10 mwaka ũyũ, kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo, nĩkuo tũgakorwo na ũngano mwamũre wa mweri ũcio 6 mweri wa 10, na nĩ tũgakorwo na igongona rĩa Pasaka kana Bathaka. Nĩ tũgakorwo tũkĩrĩa mwĩrĩ wa Jesu Kristo na tũkĩnyua mwĩrĩ wa Jesu Kristo. Na gĩtũmi gĩa tũgomane mweri ũcio 6, tũgakorwo tũgĩcemania kĩgongona-inĩ, na nĩ tũkoretwo igongona-inĩ itiganĩte. We harĩ kĩgongona kĩrĩa woimire, nani harĩ kĩgongona kĩrĩa ndoimire. Kũrĩ kũrĩa wathomaga tene, kũrĩ kũrĩa warĩ tene, na kũrĩ o kũrĩa niĩ ndarĩ tene. Na igongona icio nĩ cikaraga ikarĩria mũndũ. Igongona icio nĩ ikaraga cigetia mũndũ. Nĩ kũrĩ maũndũ twekire kũu ma waganu, nĩ kũrĩ maũndũ twaririe kũu matagĩrĩire. Ĩgakorwo ihinda rĩa ihera, kũhera ti kũherithio atĩ, ihinda rĩa kũhera na kumbũra, na tũkĩrĩa kĩgongona rĩkĩo Jesu Kristo. Nĩ tũgakorwo tũkĩrĩa mwĩrĩ wa Jesu Kristo, nĩ tondũ Jesu Kristo nĩ kĩgongona, na tũnyue thakame ya Jesu Kristo, nayo thakame ĩyo no kĩgongona tondũ nĩ Jesu Kristo. Tũgakorwo twĩna igongona rĩrĩ rĩa gũtũtigithũkania mĩario yarĩtio mĩũru nĩ igongona iria twathomaga. Atungatĩri arĩa marĩ aitũ rĩngĩ kũrĩ amwe marĩtie mĩario ĩtarĩ mĩega ĩgatũkinyĩrĩra, nĩ tũgakorwo tũkĩarĩria mĩario yothe na gwĩtigithũkania. Rĩgakorwo igongona rĩa gwĩtigithũkania makanitha marĩa twathomaga. Amwe mohetwo itambaya, amwe mahetwo nguo kanitha-inĩ cikarutĩrwo magongona. Nĩ tũgakorwo hĩndĩ ĩyo twĩna ihoya, nĩkĩo rĩretwo nĩ ũngano mwamũre wa Bathaka. Na Bathaka nĩ kuga nĩ gũtiga na kuoya mangĩ merũ. Rĩu tũtige igongona icio ciothe kũrĩa twarĩ, tũtige maũndũ marĩa mothe twĩkire, twambĩrĩrie gwĩka maũndũ mangĩ merũ. Rĩu tũingĩre kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Nĩ kũrĩ arĩa mohetwo nĩ ndini, marũmagĩrĩra ndini. Nĩ mĩtaratara, nĩ maũndũ ma mandini, nĩ maũndũ marĩa mekagwo ndini-inĩ. Nĩ ihinda rĩa kũrekia mĩtaratara, kũrekia ũndini, kũrekia maũndũ mothe, tondũ andũ aingĩ mathĩkagĩra kanitha makaga gwathĩkĩra Ngai. Kũrekia mawatho mothe ma kanitha, tũnyite Jesu Kristo arĩ kĩo kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Koguo Bathaka nĩ kuga nĩ gũtiga tuoe mangĩ merũ, tondũ mũndũ ũroya thakame ya Jesu Kristo kũmenyua, oe mwĩrĩ wa Jesu Kristo aũrĩe, nĩ gũtiga atigĩte drinks iria ingĩ ciothe, agatiga kũrĩa indo iria ingĩ ciothe itagĩrĩire, arĩe Jesu Kristo na anyue Jesu Kristo. Koguo rĩgakorwo igongona rĩa kũmomora ciugo ciothe ciarĩtio njũru ci rĩera-inĩ, tondũ tũrathomirie ũhoro wa ciana cia Eli, na tũrona wega kĩgongona kĩratũtarĩria thĩinĩ wa 1 Samuel chapter 3. Kĩgongona kĩratwĩra wega atĩ Ngai erire Samueli, Ngai egũtũra herithagia nyũmba ya Eli nĩ tondũ wa Eli kwaga kũmwarĩrĩria kũrĩ ciana ciake, na ciana ciake gwĩka mawaganu, Eli akĩrega kũmagiria. Koguo ithuĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩtigithũkania na waganu wothe twekire kĩgongona-inĩ. Kiugo kĩratwĩrire atĩ ciana icio cia Eli ciĩrehereire waganu. Ithuĩ na ithuĩ nĩ tũrerehagĩrĩra waganu nĩ kũrĩa twathomaga, no rĩu nĩ tũmenyete ma nĩgetha tũrute ũkombo-inĩ. Koguo gũtiramakania nĩ maũndũ maigana marĩtio kũrĩa wathomaga, nĩ maũndũ maigana wĩrĩtwo kũrĩa wathomaga, nĩ ihinda rĩa gwĩtigithũkania, tondũ ithuĩ tũretha Jesu, tũrenda Ngai, tũrenda kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma gĩthamake thĩinĩ wa mĩciĩ itũ na ciana citũ. Koguo nĩ ũgoka mũthenya ũcio wa ũngano mwamũre, Friday ĩyo ya mweri 6 mweri wa 10, kũrĩa Theophilus Church Njetha-inĩ, Ngomongo Marũrũi, kwambia thaa 2 cia rũcinĩ, nĩguo tũgakorwo na igongona rĩu. Ngai akũrathime. Ndakũhitha na thakame ya Jesu Kristo ũgĩũka, ndakũgitĩrithia na mwaki wa Roho Mũtheru, na ndahoya Ngai agũtongorie na agwĩke maũndũ mega. Kũu wathomaga, mĩario ĩrĩa yarĩtio tũmĩagithie hinya, magongona marutĩtwo tũmagithie hinya, tondũ Matthew 18:18 ĩratwĩra nĩ tũhetwo hinya na wathani. Nĩ tũcemanie hĩndĩ ĩyo tũkĩarĩria igongona icio, ciugo icio ci rĩera-inĩ tũciharaganie ciothe, na kuma hau tuoe mangĩ merũ ma kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ngai akũrathime wĩ mũthuri, Ngai akũrathime wĩ mũtumia, Ngai akũrathime wĩ mwanake, Ngai akũrathime wĩ mũirĩtu, Ngai akũrathime wĩ kana ga kahĩĩ na kana ga kũirĩtu, ona ciana iria cinda-inĩ cia manyina, ndathĩrĩria kĩrathimo. Ngai, nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ igongona rĩrĩ ndarĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Friday ya mweri 6 mweri wa 10, ndaũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Igongona rĩrĩ Theophilus Church Njetha-inĩ, Ngomongo Marũrũi, ndarĩtĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Andũ aku magĩũka, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Haleluya.